rogo ina kinyuthi go. Yes, murori wakwa kwa Mombiza TV ni nditagwa Mombi Wachira na muthenya wa umuthe ni ndacemania na one and only one. Ni na Mombi TV. Yeah, muthenya tombo tetegu kana the acting CEO wa kore kundu gwitwa Modern Furniture. Hana atia? Wana kewe moneka muthuri. Maundu mothe ndi. Koragwo hau gatagati. Jabajithi. Oh, Jabajithi. Congratulations. Thank you very much. Kuma hindira wanjiriirie Bote. Twakuonaga mundu agakena kure mwena wa TikTok and then you became a very big person. Uria ringi mundu atangiaciririe kana maundu ni twikirathi tutiragwo mundu ni akaria no tonge no nenehe. Hena maundu mamwe mwalimu atatwendire ta maya maku. Tandogete. Ina mundu ene indo ciake gikororogwo. Nikoragwo na ndagi na ria ndina thina ri. Kwaje ria nayo. Kwaje ria ndina ndi muharu niguo iko inene muno ndimenyaga niki. Ukembiririe ni mecirigire nginya ugakinya hau ukinyite. Kindu giothe ukiambagia gikiroto no ringi hari utaonaga tugakinya no maundu mothe tukorwo tutigire mwathani. Eni. Wow. Hindira wambiriirie gukorwo ni urariria andu and then igakorwo ri impact nginya guku society ringi ni wari nginya kaundu gakorwo kari githomo kinene. Hihi no recall ati hindiria wambiriirie kuona ati andu ni marathikiriria Bota. Tukiambia twambitie tene hindi ya siasa maundu ta mau so maundu mathia macenjetie na mundu atwaranaga na time okori mahinda ya siasa ria ugatigana nario ugathie maundu mau mangi otho ngiambia ndio ati ni gakinya haria ndirakinya yani wamikaga for fun ndamikaga for fun ukiruta Facebook ni ndiambite kuhingura na TikTok so ndiatindangagirira nayo so igikinya time ngawa video njikirie TikTok ngamikira Facebook so nawe rathi irakura ni tugakinya hau tukinyite. Wow. Thabarĩ-inĩ ĩyo yaku yothe harĩ na video ri wathondeka igakurehera negative impact? Itiagaga ticio ni kiagaga maundu maingi no gwika atiriri understanding ya maundu ndikuhana-ine gwika kaundu kwi angi makoya kenju angi maiga njuku yo ni athie tu fa na maundu ta mau so gutiagaga indo ta icio kiria wikaga ni kurora aiko ni ahitiria andu muno ri ukamiruta. Wow. Kuri aria metikirie Bote akianjiriria haria na riu thaici ati no ukorwo kigathiriria kambuni yo yothe guku bururi-ini ungimera ati riu thaici urakungwira 1 million followers. Ngumacokeria ngatho muno kwanja ni kunjitikia na ni mago manjitikitie muno kindu giothe ndatangatha ni njiguaga ngina kundu nyuma gutangatha thimu ni cia huru ngina mundu ucio agaikara ekite ati ngucokeria mafans makwa muno ndi makoragwo yani thengiu ni kunjihoka muno na ngathi na mbere kumera ni ndikareka ikaruta na kambuni ingiona ati fan wakwa no akwa kiyo kana kindu kirahingica andu iyo ni njihagirira muno tondu ni kwi andu mamba kurora mbia ati na kambuni muno nyingi iria andu ni ndahanie ndihaga goro muno so ni ndoraga atiriri mbeca ici taingi ciria ndikucigana ni andu ati nyonage haria andu ni kuiyo maraiywo ati na nie ni ndiraruta nayo so ni ngeragia muno kurora hau athie ndaigua complain ona emwe. Wow. Hari na andu tuonaga guku online ni wonaga bara iria ciukaga andu makigeria kuguithania especially mundu tawe urathikiririo ni andu aingi we uhotaga atia kweherera maundu maya ringi bara coka TikTok na we ni ugucieherera no thii na mbere na gwaka brand yaku? Njugaga atiriri ni ndingigura mundu uri ungiwiru kana nyende ndagakinye hau tondu tutingiruta na kambuni ciothe maingi andu bara ukoraga ringi ni cia kambuni na oko ni kambuni ya migunda kambuni cia migunda ni taigana we waruta na ndingiruta na igiri cia ite ni nyingi cia ndu ni nyingi cia mitu cia irio ciothe ni kambuni nyingi so ni njugaga atiriri ucio ungi akiruta nayo ona ni huragirwo ringi ni mundu thimu ngamera ni nduta na fulani no ngune mundu ta kubai no ngune mundu ta fulani tondu riu ndi ciothe na iti yake na ndaga kumuneana ri gitonga kiu gitietigwo na mbeca icio so ni njugaga Ngai ni wotu ya gya kwaria na andu koguo hatiri kindu mundu angioya gya kuo na inyuĩ TV ici ciothe ati ki o mundu ni exactly. Wow. Kiuria kia mwisho muno riu thaici urakungwira 1 million followers na ni tukuonaga muno kuria kwa kundu gugwitwo Modern Furniture no nyende ringi utwire nginyanagia na thaici tondu ndakiri na 1 million followers wiguano waku ringi na murage kuna thaici ati ni gutigira ngari agutigira wira maybe
andå aingä magäthiä wä ra hokeka kana niki gwikaga atiriri andå othe wanathiä wä ra rä thiä må gä ndå na gä tonga andå aingä matuaga nä kå rä hia goro kana maå ndå mangä ta mau so the moment mwatuä ka må rata na gä tonga rä nginya wä ra nä å rutä kaga tauwe må ndå ona no akå rä he mbeca nyingä å rä mwagå gwä ka content ä yo nä mbeca iria kå igä rä ria nginya å hoyaga ä no video ĩngĩaga gå thiä na ukarekaga riri mundu ucio wakuhe wira ri reke one value ya mbia iria akurihire onake so ni nyenda ona ni kuruta wira kuma ngoro-ini mbeca iyo one ire onake one value ndugatigwo kinegena undu na watigwo kinegena ona ni ndiri ndeithia ndingika kindu mucii ndingika undu ta ucio yes wow kidu kiuria kia mwisho biu bote hena andu aingi muno mambagirira andu akuria ciuria makona hana hunjia munjiga ati na riu negerekia hena mundu ndirenda hena kiuria kiu nigetha tute mukaguo haha ni nyonaga andu aingi muno makigeria kwaria TikTok ugure mone biga magicira ni mekuhana na bote utago furumbanya hena andu mageragia kwaria TikTok magicira ni mekuhana bote ugakora ringi ona mieri iria mararia ringi ona ndirateithiriria tondu thaici ni andu aingi muno maragia ndeto nyingi kaundu kaumira mundu ni aheanire comment yake maybe kuri andu acio ungimera ati magera kwaria atia uria wambiriirie gugu copy ndanona andu aingi muno makigeria gugu copy especially thaici TikTok ni ya mundu wothe aiko ndu ucio ni uramateithia thengio angĩkorwo ndu ucio ndũramateithia na nĩ kũhana ini amaraugire atĩ nyĩmbo cia itikainwo ni iruto ona njira mũndũ atĩ ona sound yoneka rĩ ĩkĩra ona video ciakwa na kũu rĩ cia enganga cia at the end of the day no wamenyeka nĩguo no kwaria nĩ kuo ũndũ ũrĩa mũritũ ona kĩrĩa kwaria nĩ kuo ũndũ ũrĩa mũritũ gũcia mau mangĩ cia waciona handũ twara mbica wanyona no bata no ndũkahũre kĩrabu ndĩna mũiki ndũkahĩtĩri mũtumia wakwa Wanjiru no wanyona handũ mbica cia wona kĩ cia wona handũ gwĩtĩkia cia tondu ni ukunyia mutatogotinda guo Wanjiru nitari ona uria wina riri na ni andu no monetize andu ngiri Mũthuri waku nĩ akinyirie 1 million followers atuona wa mũkũngũĩra mũno kũrĩa online no nyendia ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũkorwo mũrĩ hamwe tondu kũrĩ andũ mataikaranagia matahotaga gũikarania ona tokorwo no ta mũthuri na mũtumia harĩ ũrata nginya ũtatũraga inyuĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũikare hamwe and then ũgĩcokia kĩu ũtwĩre ũhoro wĩingĩrĩre ũhoro ũyũ wa aini harĩa aini maraugire nyĩmbo ciao cirutwo mũndũ wĩkĩte cover no nyende we na nĩ rũmwe na karenda njoki kũria kũmũmbi ũyũ tondu ni anjuria ciũria ithatũ hamwe na ndĩnyitaga haya ndĩrauga atĩrĩrĩ mũthuri wakwa nĩ ndĩmũkũngũĩire kĩrĩa gĩtũmaga tũkorwo twĩ ndũgũ ũguo tũtindanagia mũno ũrĩa andũ meciragia tondu nona rĩu niĩ weekend ndĩ wĩra nake akoragwo akĩnyua na arata ake niĩ tũtitindanagia andũ mathũraga gũtindania hau nĩkĩo mekaga atĩ mahĩtanagia na no nginya ndĩmũ celebrate tondu nĩ wakwa mũthuri wakwa na nĩ wakĩmenya nĩwe kĩongo niĩ ndĩ ngingo na niĩ njũkĩte mbere ya andũ no wakinya hau nĩwe kĩongo and then Wayne urona wega mundu ati arute cover ya rwimbo ekite rwa muini undu uria ukoragwo wikiria wi mwega ri ona ngĩigua ni ukwenda kuina rwimbo ri thi warie na muini ucio ni undu wa gitio giake ungiaria muiguane kataru ni mundu angienda gwika ciakwa na ni anjuririe ri kigiria ndũngĩgiria niĩ no ũngĩgĩthiĩ wĩkĩre rwĩmbo rwakwa ũtarĩ na kĩrĩa yakwa rĩ ona nĩ ngũigua ũru tondũ ndũnanjũria na nĩwanyima gĩtĩo so gĩtĩo nĩ kĩndũ gĩa bata na kũria ũguo nĩguo ingiuga niĩ ndirenda kwarĩria ndeto mũno tondũ kũratuĩkire ndĩna rũmwe na ndĩrũina mathaa matatũ weterere rwĩmbo rwerũ rĩ Wanjiru atĩ ũrĩigaga nĩ kwanyitanire ningĩ ũkarũina na gĩthweri na karũndoro ndĩna nyĩmbo 15 ndũkoneta yes ndĩna nyĩmbo 15 gina ni wari mumbi na njari ni ndainite na nĩ ndĩrenda kũingĩrĩra ndeto icio mũno na serious note tondũ njĩkĩte cover ya mũndũ gwĩtwo Samido na ngeka cover ya mũndũ gwĩtwo Wajini na nĩ ndamoririe na nĩ ndĩmabichĩte rwĩmbo-inĩ rũu koguo ũngĩũria mũndũ mũiguane rĩ ndirona mũndũ ũngĩgiria rwĩmbo rũinũ tondũ no rũrakĩmenyeka ona rwainũ nĩ ndacokia wega Mumbis nĩ wacokia rwĩmbo rũrũ tweterere na ihenya mũthuri wa kuuma Njabu rĩu twende ithuĩ tũgakene nĩ mika tũmĩkũngũĩre wabikũnyua nĩtũgũka yes mũrũndũ wakwa tũkorwo tũgĩkĩria hau na nĩ mathiĩ na microphone itũ tũkorwo tũkĩrĩkĩria hau tuma na mũndũ gwĩtwo Bote Njogu na mũndũ gwĩtwo Wanjiru wa Waya twakĩra mũndũ gwĩtwo Bote wa 1 million followers nginya hĩndĩ ĩngĩ bye bye
Ndahũra